Maabithaa ya ũthuthuria mekinyĩtie itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Hũdihũdi mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa andũ atano. Andũ aya maranyuaga njohi ngananie ĩrĩa marekũĩra arĩ na thumu kuona marĩkia kũnyua nĩrĩo marambĩrĩirie gũkaya nĩ ruo na maratwarwo thibitarĩ-inĩ wa Bahati. Pombe wanauza plain na ni makemiko, si ati pombe ya harari. Kuta pombe inawekwa sahi kwa maji, kesho watu wanakunywa saa 8. Andũ aya maranyuaga njohi ĩno marĩ atandatũ, mũtumia ũrerĩkana nĩ mũritũ nĩ ũmwe wa arĩa mahonokete na rĩu arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Bahati. Tuanza evening yesterday and he was given some medication. But they were to go back today, but unfortunately he passed on in the course of the night. Ĩno nĩ poison, nĩ njohi njũru na nĩ njohi yoraga ciana icio, na ticio cia mbere haha nĩ ikuĩte mũno makĩria. Aikari a itũũra rĩrĩ marakaya nĩ kuongerereka kwa njohi ngananie iria marauga itahĩte andũ aingĩ ethĩ, maabithaa a ũgitĩri makĩorotwo nĩ gwĩtĩkĩria yendio nginya mũthenya barigici. Hakuna mtu anaenda kazi, kazi ni pombe. Mtu akienda anadhokoma kweli ngiri, kufika hapa hiyo pesa yote imeisha. No rĩu ũkuoya mathĩgĩ na borithi acio no ona gũthiĩ kũ ona ta rĩu itarakĩmenya ngũinũka kũ nĩ tũkundarĩtie ũhoro wa njohi ndĩrakĩmaka itakĩũĩ ngũgera kũ na ngũinũka kũ ĩ ndagĩikire rĩu thaa ici akĩrĩ ihiga ndaikia borithi kũgweta ũhoro ũcio ti wa njohi. Ũthuthuria rĩu nĩ wambĩrĩirie kũmenya kĩrĩa kĩrarĩ njohi-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.